umuze nengwenda tuye nehinda rya kwaneria iguru rya urya kai ombire andu na mbere yangado makiwo kya ngai rekei tuhoe ngai mwene hinya wothe wee wiguaga mahoya maitu na wee uthikagiriria riria turakuhoya ugatuhingiria maundu maria twakuhoya ikuruka riu waraniria na ithue mahinda-ini maya turaraniria na andu aku ndiraraniria na andu aku thiini wa Pillar TV mwathani huthira nao mahingure matu mao ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Ritwa riakwa ni Jason Kinyua. Mwathani ahonokirie mwaka wa 1986 Disemba thaigĩrĩra nuthu ngĩruta wĩra kũu Mombasa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire mehia makwa ngĩtia ũteithio kuma kũrĩ Ngai akĩhonokia na agĩthambia na thakame yake. Na nĩnganaga nĩ ũndũ nĩandutire kũndũ kũriku mũno, kũndũ mehia manditũheire mũno, na ngĩona mũtũrĩre wakwa wagarũrũka. Ngĩmenya atĩ nĩndatiganĩte na Ngai, ngaikara kũnene na Ngai nĩ ũndũ wa mehia makwa. Thutha wa kũgarũrũkĩra Mwathani, akĩambĩrĩria kũnyongerera hinya, akĩndeithia gũkinyũkia makinya, na nĩkĩo nginyagia rĩu ndũraga njugaga Jesu nĩ Mwathani. Tareke tũthome ibuku rĩa Ngai tũigue ũrĩa riugĩte igũrũ rĩa ũrĩa ombire mũndũ. Ibuku rĩa kĩambĩrĩria gĩcunjĩ kĩmwe mũhari wa 26 ugĩte atĩrĩrĩ, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩtũmbei andũ matariĩ ta mĩhianĩre itũ, mahanane na ithuĩ, nao maathage ciũngũyũ cia iria-inĩ na nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ na nyamũ cia magũrũ mana na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ, ogwata kanya mu ogothe gatambi karĩa gatambaga thĩ. Tereke twĩcirie hanini ũhoro wa ũmbi ũyũ. Ngai akiuga nĩ arenda kũmba mũndũ, na nĩho oigĩte nĩtũmbei. Aroiga nĩtũmbei tondũ nĩ ũtatũ: Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Kwoguo akoiga nĩtũmbei andũ mahanaine na ithuĩ. Na haha nĩho tũraigua ũrĩa Ngai ombire mũndũ wa mbere ũyũ wetagwo Adamu. Kũhanana na Ngai nĩ kuuga atĩa? Kũhanana na Ngai nĩ kuuga mũndũ ũyũ maũndũ make mothe ahanaine na Ngai. Rĩrĩa tũkwĩrwo kũhanana na Ngai, rĩmwe nĩ tuoyaga na mahĩtia tũgeciria ta rĩu hihi ingĩrwo nĩ hanaine na ng'ania, ngarora kana ndĩ mũirũ take, kana ndĩ mũraihu take, kana ndĩ mũkũrũ take, kana ndĩ mwerũ take, ngarora maũthĩ ma na igũrũ ngona ĩĩ kana aca,
ni hane ni na kala to ti hane ya nake ha ha gai akiuga komba ando mahane ne tao ha ha hatiroiga mauthi mane iguru maria hihi mundu akorona mo kwe mauthi mana theini maria matonekaga ungirona andu matukumaya ohota kuigu mundu akiaria akoiga kimundu kiu kihana ta kimuichi no ti kuga ati nikuonete mundu ucio akiria mundu ucio aroneka ta mukora no ndamwonete agika ukora no hari kindu thiini wake kirona kironeka kihana ta mundu ucio aragweta maitho ma mundu uyu ahana ta mundu unyua bangi koguo he mauthi maria andu maroraga na guku iguru makona mundu ucio ahana undu wa muthemba muna na magatuma mundu oige mundu ucio ahana ona ithue aria turoraga maundu ma kiroho aria turoraga ngai na maundu make mega ngai mumbi uria wombire andu mahanaine take uyu niwe ngai ukoragwo na wega wothe ni uhoreri ni thayu ni kwaria wega ni meciria mega ciĩko ciothe iria njega mundu ekaga cionanagia wega wa ngai na nĩkĩo gĩtũmi ũngĩthiĩ ũrore mundu ũratũraga wa mĩtugo mĩũru agarũrũke andu mamũrora mamwĩraga ng'ania ona tũtigũkũmenyaga nĩ tũrona nĩ wagarũrũkire mũno niĩ tani ndetĩkĩra mwathani ndambĩrĩrie kũgarũrũka tondũ nĩndanyuaga njohi mũno andũ makanjĩra hia ng'ania ona tũtikugaga nĩwe kũrĩa ndarumanaga twaria na mũndũ akorwo nĩ anjarĩria ũru ngaga kũmũruma kaĩ ng'ania niĩ ndikugaga nĩwe-ĩ nĩkĩ tondũ maũndũ marĩa makwa moru marĩa matahanaine na ngai ngai nĩ ateithĩtie nĩ andeithirie ngĩtigana namo ngĩgarũrũka ngĩtuĩka mũndũ ũngĩ mwerũ rĩu-ĩ tũkuga atĩa tũkuga atĩrĩrĩ hena bata niĩ nawe twĩrore tuone tũtari atĩa nĩgetha rĩrĩ harĩa tũngĩkorwo tũtahanaine na ngai tũgarũrũke tũhane ta ngai tũngĩrora o gĩcunjĩ kĩu tũgũthomaga gĩa kĩambĩrĩria ĩmwe mũhari ũrĩa wa mũthia wa mĩrongo ĩtatũ na ĩmwe hoigĩte atĩrĩrĩ ngai akĩona atĩ kĩndũ o gĩothe kĩrĩa ombire nĩ kĩega mũno ngai akĩona kĩndũ o gĩothe kĩrĩa ombire nĩ kĩega mũno ũguo nĩ kuga atĩa to kĩega kĩega mũno thĩinĩ wakĩo maũndũ ma na igũrũ mũhianĩre wakĩo ũgĩkenia ngai akĩona atĩ nĩ ombire kĩndũ kĩega mũno mũririkane haha mũndũ arĩ thĩinĩ wa iria ngai ombire na ngai arora ciothe ona nĩ njega mũno akĩigua ahurũke wĩra wa mĩthenya ĩrĩa arutĩte wĩra mũritũ wa ũmbi na akĩona kĩrĩa gĩothe ombire nĩ kĩega mũno
hena kiuria nie nawe twagirwo ni kwiuria na kiuria giki ni riri niki kyahitanire kugitwika kiumbe giki kiombirwo ni ngai nigicokete gikagaruruka gikoima wegeine uria tumenyerete kuona gigatwika riu ni kireka maundu maria matarakenia ngai hena bata mundu gwituiria wega na kurora one niki gitakenagia ngai ibukuro riu ria kiambiriria isunje gia gatandatu muhari wa mugwanja nituraigua ngai agiteta akoiga atiriri nake Jehova akiuga atiri ningunina andu aya ma ndatumire magie kuo mathire thi gwata andu o ene ona nyamu iria cia maguru mana na tunyamu turia tutambaga ona nyamu iria injoya cia rierainĩ nĩ gũkorwo rĩu nĩ ndĩrirĩte nĩ ũndũ wa gũciũmba tarora wone ũyũ nĩ ngai ngai ũyũ umbĩte indo ciothe ihana take akomba kona mũndũ ũyũ omba omba mũndũ ũhana take agacoka akomba tũnyamũ tũrĩa tũtambaga akomba nyamũ akomba ciothe arora akona nĩ njega mũno o thĩinĩ wa indo icio mũndũ akeruta hau eruta akarakaria ngai akambĩrĩria mĩtugo ĩrĩa ĩtakenagia ngai ngai agakira akoiga atĩrĩrĩ nĩ ngũnina mũndũ ũrĩa ndombire mũndũ ũyũ ndombire ahana tani rĩu ndahana tani ũkĩte nĩ atuĩkĩte kĩndũ kĩũru haha twathoma nĩho ũngĩthoma rũgano rũu ruothe thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ici ithathatũ ũkũigua ũrĩa andũ a ngai magarũrũkire makĩambĩrĩria mĩtugo ĩrĩa yarakaragia ngai ngai amarora akĩona ona nĩ moimire matukana na andũ arĩa ngai aroraga akona matireka ũrĩa kwagĩrĩire gwĩko akĩambĩrĩria kwĩrira kĩrira nĩ ũndũ wa kũmba andũ ũmũthĩ twĩna mathĩna thĩinĩ wa bũrũri witũ ona mabũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ ũrĩa mũnene nĩ gũkorwo andũ nĩ maregete kũhanana na ngai hĩndĩ ĩmwe ndĩ kũrĩa rũraya nĩ ngũririkana ngĩthiĩ gũcerio kũrĩa njera-inĩ na kũrĩa andũ a ithemba iria ihĩtanĩte maigagwo na mũndũ ũmwe tũkĩaranĩria nake kĩmũria tondũ niĩ nĩ mũndũ mũtungu mũndũ wĩna hinya nĩ mũndũ mũthomu ĩ nĩkĩ mũndũ nĩ atĩa gũkũ gwathire ĩkĩnjĩrai niĩ rĩue kũndahĩtanie na mũtumia wakwa niĩ mĩtugo yakwa ndekanagia ndekanagia rĩu gwĩkinya handũ ngĩthũkia mũciĩ wakwa ndathũkia mũciĩ wakwa ngĩingatwo nĩ mũtumia na nĩwe kũrĩa rũraya ũngĩhĩtania na mũtumia divorce kana gũtigana ndigano nĩ ta itherũ rĩu mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũritũ nĩ thĩna nĩ mũndũ ũmũgiĩku nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩene nĩ mũndũ ũtarĩ na mũciĩ nĩkĩ nĩ ũndũ maũndũ make matihanaine na ũrĩa ngai endaga nĩ mũndũ wathire hihi akĩnyita ndeto cia ũmaramari agĩtonya ũmaraya-inĩ agĩthiĩ njohi-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ moru moru
Kini maundu masio tomo ona umuthi maratu thenia bururini uwitu. Ona mabururi maramangi. Niki kiratuma andu matuike ati ni maraita dhakame siyado wale angi. Niki gutuma ukeigwa mundu ni mararu anore ongu makaru wabiyo. Niki gutuma mutumia agatiga mudhuri wake. Agathie kwa mudhuri ongi. Niki gutuma mwanake utari wahikania. Agathie akeigo ni mutumio hana likare ajina. Niki ni unduriri ni turegete kurumirira ule ajehove ndaga. Nitugarukite tukahana kiundu kirea kiuru gita kenagia gai. Ningwenda uisirie dadi keno. Uyulia tri nie ngania wangania. Hanao nie. Heka rugano karagio kanugu. Ati kanugu ge kanini ni kutu waga nagiro. Kanugu kanyitako kakanyito haha dhonu ine. Kakakiritivyo higa ine. Kakakiritivyo nenyina. Kakero atiriri. Tukia nyokwa. Tukia roguo. Tukia nyokwa. Tukia roguo. Kakakiritivyo. Ginya kapono kana kuhudhudha. Na ngano isio nisiatu rutaka na nisiatu thomithagia maundu manene muno. Gutukia nyokwa na gutukia thoguo. Ugu ni kuga atia. Baba, tukoragwo nake. Hindi iyo ndonaga maundu macio. Ni mundu ni ekuhota guikia maitho akarora thoguo uria ahana. Maitho nake ni woyu tutindaga nake. Nake ngarora uria ahana. Ngona ũrĩa atwendete, ngona ũrĩa atũmenyagĩrĩra, ngona ũrĩa arumo nĩ andũ arĩa angĩ ũrĩa ekaga, ngona atĩ rũgano rũu kana ng'ano icio twaganagĩrwo kana maũndũ macio tweragwo tũkia nyũkwa tũkia thoguo mena ũrutani mũnene mũno. Tondũ rĩrĩ, ũngĩaga gũtũkia nyũkwa, wage gũtũkia thoguo, ũgũtũkia ũ? Ngai niwe ithe witu. Ngai niwe watumbire. Ngai niwe warutire wira munene muno wa gutuma tukinya hau tukinyite. Na ngai ti mwici. Ngai ti munywi njohi. Ngai ti murumani. Ngai ti muragani. Ngai ti waharo. We mitugo ino yaku urutite ku. Mitugo ino ya kurwaga na mutumia ukahuraga mutumia na muti. Mitugo ino ya mutumia kuhura muthuri karati yumite ku? Yumite riri, yumite kwa ngoma. Tondu andu ni maregete gutukia ngai magatukia ngoma. Na matukia ngoma no muhaka mitugo yao ihanane na mitugo ya ngoma. No muhaka umuthi twitikire kugaruruka. No muhaka tucokanirie maundu maitu. Niye ndoraga ngona kuma mwaka ũcio ndahonokire wa 1966. Ndarora rĩu ngona mĩaka mĩrongo ĩtano na ĩtandatũ ndurĩte njugaga ũguo njugaga atĩ Kristo Jesu nĩ mwathani. Kristo Jesu nĩ mũthamaki. Na ngeraga andũ atĩ ngai ũyũ wahonokirie ena hinya, ena ũhoti na nĩ ekũhotanĩra. Rĩu nĩ ngũgũthaitha wĩtĩkĩre kũrora wone atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ngwĩka nĩgetha ngarũrũke. Niĩ kuma ndahonoka nĩ ndagarũrũkire. Kanua gaka gakwa gatirĩ kahutaine na njohi. Na ndathokagĩra njohi kĩroko nginya ũgatuka. Moko maya makwa matirĩ mahutania na mbara.
ati njukire thie ngarwa njukire thie nga hurane ngeke maundu maria moru kuma riu ndahikania kuma ndahikania 64 ndirĩ ndetĩkĩra gũkinya handũ ndũĩke atĩ gwakwa nĩkuo tũroka kwa mũrombara tũkĩrũa na mũtumia na mbere yarĩ ndagĩka tũhĩtanie mathĩna maingĩhe mũno hoya Ngai agũteithie kũrĩa wĩra-inĩ ũhote kũiguithania na andũ kũrĩa ũrutaga biacara ũhote kũiguithania na andũ ũhote kuwe nĩ ũranyitana na thirikari mũgatwarana ũhote kuona kanitha-inĩ wĩna handũ ũgũthiĩ ũkagoca Ngai na ũngĩka ũguo mũrata wakwa nĩ ũgũteithĩka nĩ ũkuona atĩ Ngai ũyũ e bata nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhanana na Ngai Mwathani andeithĩtie mĩaka yothe ngatũra njugaga Jesu nĩ Mwathani na nokĩo ona ũmũthĩ ndĩramwĩra atĩ Mwathani mũhonokia tũcoke o harĩa twambĩrĩirie mũhari wa 26 thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa thomire mbere hau hoigĩte atĩrĩrĩ Ngai ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ nĩ tũmbeni andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũharũrũkĩra Ngai ũhanane na Ngai na nĩ ũkũhota ĩtĩkĩra gũthiĩ harĩ Mwathani wĩra Mwathani Mwathani ndeithia niĩ nĩ ngũgarũrũka na nĩ ngũhanana nawe na werirĩra Ngai wakaĩra Ngai Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ ũkũhanana nake mĩtugo yaku yagĩrĩre mũtũrĩre waku wagĩrĩre akorwo wĩ mũirĩtu ũkora nĩ wagĩa mũndũ mwanake mũhanaine nake mwanake ũhanaine na Ngai mũtũranie wega akorwo nĩwe mũtumia mũratũraga haro na mũtũraga haro na mũthuri waku wone mwambĩrĩria gũtũra mũtũrĩre mwega wa kũgocithia Ngai na nĩgetha ũkenagie Ngai na ũngĩka ũguo nĩ ũkuona mũtũrĩre waku wĩ mwega haha thomire gĩcunjĩ gĩa kerĩ Ngai mũhari chapter 1 mũhari wa 31 Ngai agĩkĩona atĩ kĩndũ o gĩothe kĩrĩa ombire nĩ kĩega mũno ngĩthiĩ kũnina no nyende gũkwĩra ĩtĩkĩra ũmũthĩ ũkenie Ngai ĩtĩkĩra ũmũthĩ ũhanane na Ngai ĩtĩkĩra ũmũthĩ maũndũ maku magĩre na wĩka ũguo rĩtwa rĩa Mwathani rĩkũgoco na wega wake nĩ gũkĩria kuonekana thĩinĩ waku na wagarũrũka wakenia Ngai ona atĩ mũtũrĩre waku nĩ mwega mũno no kĩrathimo gwĩtahĩra no maũndũ mega ũkwĩyonera na ndũgakinya handũ ũgĩthiĩ gũkoma ũgakoma ũkĩrĩraga ndũgakinya handũ ha kwĩrira ndũgakinya handũ ha kuona atĩ nĩ wahĩtirie njĩra na tondũ Ngai nĩ akwendete nĩ anyendete nĩkĩĩ gĩkũgiria tũgarũrũke nĩ ngũgũthaitha ngĩthiĩ kũhoya nĩ ũndũ rĩu njĩrekeire kũhoya wĩtĩkĩre kũiga ngoro yaku harĩ Ngai wĩtĩkĩre gũthaitha Mwathani ũmwĩre atĩrĩrĩ Mwathani ndoka harĩ we ndakũnengera ngoro yakwa ndakũnengera mwĩrĩ wakwa ndakũnengera meciria makwa wĩtĩkĩre kũngarũra nĩgetha ndũĩke kĩũmbe kĩerũ ndũranie nawe matukũ makwa mothe
maria uhete moe inyoyo. Riu, kukotha idha, mothi kiriri, na muendo neri, we itikirite, tuara nilie nawe, uheane ngoro ya kiri harimu wadhani. Na weko obuwa, ningu kuhoe loro liu, na angaini ya kukarula, niyeko kuhonokia, na niyeko ujua kiumbe kiero. Angi koro nini ndara lukire, we no waluke. Angi koro nini ndura, we no utore. Na niyoko hotana. Zine, wali kwa yangai ze mitu. Na yangai morio, na yangai roho mudheru. Amen. Meka ito hoa. Gai muega na mudheru, we utora katele na tele na wajingo siyone. Tamboro kia guo kogo waku uhutie uyu uendole ile nani ngioraji kiriria thini wa Pira TV. Nigele uhutie ngoro yake Mwadhani. Aya mata honokete umahonokie. Ange koro uyu mudi kiriria no uyu lero la Pira TV ihi ndaliri. Dali agu itikira muhonokie ngai. Akorona gwitikira gacoka thutha muteithie ngai erire akoro hihi atoraga thiinyo waku na ni amukenagia akiriri guthii na mbere gukenia nigetha ritwa riaku rikumio na wega waku ukiririe kuonekana igua mahoya makwa we ngai ujiguaga igua kiriro giakwa na guthaithana gwakwa ukinye kuu gwaku iguru nawe kogu Mwathani ritwa riaku ni rigukumio na wega waku ni gukiria kuonekana ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. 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 Ni wega muthikiriria na mwiroreri wa Pira TV ngai arokurathima ngai arogutuuria nginya hindi ingi riria tugacemania nawe thiini wa kipindi giki kia Pira TV ikara wega tura thiini wa ngai ngai akurathima.